Jehovah roigare yetie kumaka nemukerero gyaku negekinyu igoro kunyamarika gwaku gukamukinyira ona Jesu nyongerera wetekio Jesu nyongerera wetekio Jesu nyongerera wetekio nyongerera wetekio. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ mwega nĩ atwarahũrire rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũhe mahinda magũka nyũmba-inĩ yake gũcokia ngatho. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwega twĩnyihĩtie mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, tũrĩ na ngatho ngoro-inĩ citũ mũthamaki mwega
nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ wiki ng'ima mũthamaki mwega, ũgatũmenyerera, ũgatũgitĩra, ũgatuĩka maũndũ mega na ma ũtugi, na watũkinya mũthenya ũyũ wa kiumia Mwathani wa gũka gũcokia ngatho nyũmba-inĩ yaku Ngai. Twahoya ũkorwo hamwe na ithuĩ Mwathani, na your presence and your Holy Spirit to render us, O Jehovah God. Thengiũ Mwathani, nĩ twakwĩnyihĩria na twĩ-commit moko-inĩ maku mahinda-inĩ maya, tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ kĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Wega-inĩ ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Tembũra Ngai ngoro cianyu, na mũtigatembũre o nguo cianyu, mũcokerie Jehova Ngai wanyu, nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha, na ndahiũhaga kũrakara, no nĩ aiyũragwo nĩ ũtugi, nake nĩ eriraga aiguithania ũũru. Joeli 2, kamũhari ka 13, karatathi ga kerĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyende mũno thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkũrwo handũ haingĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaguĩkagĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tumbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imumbũraga, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũrage Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo, na gũthikagĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairwo nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha, muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreri, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Wee witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia twĩhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ, ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku. Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire, na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩandĩhĩire hau mũtharaba-inĩ, muoyo mwerũ. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ, nĩho warĩĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria ndatige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere na na atũhe Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũnyitanĩre ihoya rĩa Mwathani ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo,
ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Na tũnua twitũ tuonanie kũgocwo gwaku. Ngai hiũha gũtũhonokia. Mwathani hiũha ũtũteithie, Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Handũ ha jubilant, kwaya nĩ ĩgũtũhe rwĩmbo. Tũkũina rwĩmbo namba 198 twa kũgatha Ngai. Twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesũ mũgũri witũ. Haleluya, twakũgatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya tũrathimere. Tũrathimere mũtũiyũrie ngoro, wendani mũnene na wĩtĩkĩra. Haleluya, twakũgatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya tũrathimere. Tũkũgatha Ngai tondũ Roho wake nĩwe ũtũteithagia matukũ mothe. Haleluya, twakũgatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya tũrathimere. Jesũ nĩagoka, nĩtũkene mũno, na gĩkeno kĩnene na ũthethũko. Haleluya, twakũgatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya tũrathimere. Tuikare ithĩ tuigue tũgĩthomerwo ithomo ritũ rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Thama, Thama 25 kamuhari ka 1 nginya 9. Thama 25 kamuhari ka 1 nginya 9. Exodus chapter 25 from verse 1 to 9. Namba cia gwathĩrĩra nĩ 93, 93. Angĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Jehova akĩaria na Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria ciana cia Isiraeli, ũciĩre ihothere indo imwe ciao cia kũndutĩra. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkũigua ngoro yake ĩkĩenda kũndutĩra kĩndũ-rĩ, mwĩtagiei mũhothi wakwa. Nacio indo iria irĩhothithagia kũrĩ cio cia kũndutĩra nĩ ici: nĩ thahabu na betha o na icango, na ningĩ cia rangi wa bururu na wa zambarau na wa gakarakũ na gatani ĩrĩa njega, o na ngole cia mbũri na njũa cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ igatunĩha, o na njũa cia pombo na mbaũ cia mũtĩ wa mũgaa, na maguta ma gwakio
na mahuti manungi wega ma gwĩkĩrwo maguta-inĩ ma gũitanĩrĩrio, ona ma gũthondeka ũbumba ũrĩa ũnungaga wega, na tũhiga tũrĩa twĩtagwo onigithi, ona tũhiga tũngĩ twa gũthecererwo ebode-inĩ ona gakuo-inĩ ga gĩthũri kĩa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, mathondekere handũ haamũre ha gũikara nĩgetha njikarage thĩinĩ wao. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa maũndũ-inĩ mothe matariĩ marĩa ngũkuonia ma ũrĩa gĩikaro kĩu gĩgaikara, ona ma ũrĩa indo cia gwĩkĩrwo kuo thĩinĩ igaikara, ũguo noguo ũgathondeka. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Rĩu nĩ mahinda mega kwaya ũkĩgoce Mwathani, kwaya ũkĩgoce Mwathani.
Thengiũ kwaya itũ nĩ mwagoca Ngai wega, mũhaũrĩre irũhĩ rwega. Rĩu nĩ mahinda ma kumbũra wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie, wĩtĩkio wa atũmwo. Rũgamai tũrorete mũtharaba, tũtongoretio nĩ kwaya. Tuge wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, waigĩrĩirwo ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu okia kwacirithĩra memuona arĩa makuĩte. Naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuohero kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, aroikara na ngoro yaku. nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha, Kristo tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, Tũthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku, Rathima aramati aku, Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai, Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ, na ndũkarute roho waku mũtheru kũrĩ ithuĩ. tũheo thara ya ũmũthĩ. Ngai mwene hinya wothe, we wonaga atĩ tũtirĩ hinya ithuĩ ene wa gwĩteithia, ikaria wega mĩĩrĩ itũ na maroho maitũ me thĩinĩ wayo, nĩgetha tũgitagĩrwo maũru mothe marĩa mĩĩrĩ itũ ĩngĩkorwo nĩmo, na meciria marĩa moru mangĩkora maroho maitũ kũmatharĩkĩra na kũmeka ũru, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũũraga hingo ciothe, na ndũthũraga kĩndũ ona kĩmwe kĩrĩa ũmbĩte, na ningĩ we ũkiragĩra mehia ma andũ arĩa othe maherete. Umba na wĩkĩre thĩinĩ witũ ngoro njerũ na iria iherete, nĩgetha atĩ ithuĩ tũkũrĩrĩra mehia maitũ o ta ũrĩa kwagĩrĩire twĩkage, na tũkiumbũraga ũrĩa tũthĩnĩkĩte. Mehia maitũ meherio kũna nĩ ũndũ wa gũkirĩrwo nĩwe Ngai wa tha ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Rĩu nĩ mahinda mega ma kũrehe ngatho citũ na pillars na tithe, na tũheo rwĩmbo nĩ kwaya rwa mahoya. Ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria, aya matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki, aya Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki, nĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru, moigaga ũrĩa Ngai arenda kuuga, matirĩ ũhinga kana muku, ngoro ciao itherete ta riũa, meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna,
igũrũ mwathani we ũiyũrĩtwo nĩ tha nĩ twakũnengera andũ a ndungata ciaku na kũrĩ wa ithe witũ tũgĩkũgoca na tũgĩgũkumia nĩ ũndũ wa mawĩko manene marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya mwathani ona makagia Ngai ithe witũ na kũmenya atĩ nĩ magĩrĩire gũka gũcokeria ngatho ona icunjĩ ciao cia taithi ona cia pira mwathani Ngai mwega nĩ twagũtĩĩa na twagũthaitha na arĩa angĩ othe magera paybill mwathani o matokĩte nĩ twamaneana na kũrĩ we nĩgetha marathimage na ũmagitagĩre na ũmaiyũragĩrĩria na wega na ũtugi waku Jesu mwega twagũthaitha ũrekererie irathimo ciaku igũrũ rĩao mwathani mwaka ũyũ wa ũhotani mwathani mwaka ũyũ ũratuĩka maũndũ ma ũtugi mwaka ũyũ kũrathima andũ aingĩ Ngai ithe witũ na nyũmba njega ithe witũ wa igũrũ mwaka ũyũ kũrathima andũ na nyũmba cia biacara mwaka ũyũ kũrathima andũ na mĩgũnda mwathani mwaka ũyũ gũtũma marĩhe maũthirĩ marĩa menamo mwaka ũyũ gũtũma monekanĩrwo nĩ hinya waku mwaka ũyũ kũmaninĩra macira mao mwathani ona mwaka ũyũ Ngai ũkũmarĩithia na njĩra njerũ twakũnengera o Baba nĩgetha ũmatongorie ũmatungatĩre Ngai ithe witũ mahinda-inĩ marĩ mothe na rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocagwo thĩinĩ wao ona ningĩ harĩa othe maikia moko mwathani ũkamarathimaga Ngai ithe witũ wa igũrũ tondũ nĩ waigire hĩndĩ ciothe arĩa moka na kũrĩ we na njĩra ya kũheana gũkũ atĩ mwathani matigatuĩka thutha no marĩtuĩkaga mbere kĩreka hĩndĩ ciothe monagwo mwathani marĩ na favor yaku na grace ĩrĩa ĩtũmaga mahote gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa guothe mathiĩ onaguo wega na ũtugi waku itũũra irũmanagĩrĩra nao hutia mĩrĩ yao kũrĩa guothe ngĩrwara mwathani nĩgetha mathiage mena health njega ta ũrĩa ũtwĩrĩte na ningĩ kĩrathimo gĩaku gĩtikanage thĩinĩ wao na thĩinĩ wa generation ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru maturĩtie nduo ũguo arĩa mena ciana cia cukuru rĩu nĩ megũcoka rũciũ na arĩa angĩ Tuesday rũgamai na igũrũ tũhoyo na arĩa me day school nĩ ũndũ nĩ marakire mid-term na maraikaranga Ngai amahe hinya mwerũ thank you Ngai amũrathime rekei tũhoe o ta ũguo mwathani twakũinamĩrĩra tũgĩkũgoca na tũgĩgũkumia nĩ ũndũ wa ciana iria ũtũhete mwathani Ngai witũ twakũnengera rĩu maracoka cukuru Baba twagũthaitha maikaragie na ũmagitagĩre ũmahe wendo wa gũthoma ithe witũ wa igũrũ ũheane fees mũthamaki wa muoyo ona ũheane indo iria ciothe ibataranĩtie twakũhoya Ngai ndũkanareke magucio na njĩra ingĩ iria matarutĩtwo ithe witũ wa muoyo maheage hinya magerio marĩa mothe magera reke makuonage tondũ we nĩ ũmanyitĩte na guoko twagũthaitha ona arimũ ao Ngai arĩa me gũkũ na arĩa matarĩ gũkũ mwathani mwega o kũrĩa guothe marĩ ũmakinyĩrie wega waku nĩgetha rĩrĩa Ngai ithe witũ mekũnyitanĩra na ciana magĩage na ngoro ya ũciari mwathani na mahotage kuonereria ciana ici njĩra thengio na nĩ arĩa me universities mwathani kũrĩa kũrendekanwo na mbeca nyingĩ mũno Baba mwathani ũrĩithio wothe nĩ waku na hinya na ũtugi ona arĩa marĩkĩtie nĩ ũkũmahingũrĩra mĩrango ya wĩra na nĩgetha ũkorwo ũrathimĩte wĩra wa moko ma andũ aya aku atĩ hau maikirie mbeca na ikaingĩra cukuru nacio ciana icio nĩ ikuona mawĩra na ihote kwĩrũgamĩrĩra mwathani tũiguĩre tha nĩ twagũthaitha ona ningĩ woe ngatho citũ nĩ ũndũ wa mbura ĩno tũhete na ũingĩ na wagĩrĩru ũrogocwo gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ twacoka kũiga ona bũrũri ũyũ witũ moko-inĩ maku na nĩgetha rĩu ona kũragwa ndege Ngai wa muoyo taramenyeka mwathani tĩkĩra kũgitĩra andũ aku ona atongoria aitũ othe mwathani na nĩgetha Ngai witũ maitĩrĩrie Ngai ũgitĩri ũraumanaga na kũrĩ we nĩ twagũthaitha ona nĩ arĩa maracakaya me thĩinĩ witũ ona thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ Ngai ona arĩa angĩ othe makũbataire ithe witũ nĩ ũndũ wa maruo maya kana marĩa mangĩ ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ kwĩyoera ngumo na igweta rĩega nĩ ũndũ wa ũrĩithio waku igũrũ rĩa ũmwe witũ mahoya marĩa ũmwe witũ akũnete ona agagũkaĩra atĩrĩ ha nĩho ihoya rĩrĩ mwathani ũkohingie nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku itheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Praise team.
ihinda rĩanyu mũke mũgoce mũtwe igoco ithatũ mũcoke mũtũhe nyĩmbo cia mahoya na nĩ ngũ request our senior twarĩkia nyĩmbo cia mahoya kĩo tũhoere. Tũrũgame na igũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Joera guoko guo. Joera guoko guo. Bwana Yesu asifiwe. Tũhũre Ngai rũhĩ ũguo. Shangwe na vigerege igima yagane agima nati agima nane meri moya ngoro irwaretwo nĩngĩ aingĩ manyaga matire na iye nĩngĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa we nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ thayũ nĩngĩ ũndirikanaga makĩria na nĩ wanyekire igũtanĩtigwo hau cerega kũrĩma arĩa mũkenagia Ngai mũkeneire mbura ĩhakuhĩ kuura magetha maingĩ igũtanĩtigwo nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ thayũ nĩngĩ ũndirikanaga makĩria na nĩ wanyekire inua vizuri hivyo. Niwagĩrĩire gwĩtigĩrwo niwagĩrĩire kwĩtigĩrwo ona ningĩ kũinamĩrĩrwo tondũ wewe Jehova kama ndĩthiraga ngaita maitho na bioga ajarĩire methemena na nĩotũragamo gũkũ kwa Jehova tikuo njũĩ atĩ kwarema kũno matũ make matirĩki atĩ no mageme na mandĩthiaga ngaita maitho na bioga ajarĩire methemena
wapi makofi ya juu? Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, wewe Ngai ore hinya na tũgotagwo nĩ ũndũ wa guoko waku nĩnyendete, nĩkenete ngaũkumia Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, wewe Ngai ore hinya na tũgotagwo nĩ ũndũ wa guoko waku nĩnyendete, nĩkenete ngaũkumia nĩnjũĩ atĩ nĩwe Otora, otora, ninayo nema, kano kago, tukana gira numaide, yoga kode, wahide sira eri mwihoko meweroine, era wamaye megate tapura, okirero uro makuirenya, wenewena yoni maera. Nejoyate, newe Otora, Endo nainayo, nema Kano kago, Tukana eda, Dumaide, Yoga Kone Nojoyate, na unjike maundo mega Namanene, okira maria de joy Namanene, okira maria de go na unjike maundo mega na manene ukira maria njoe na manene ukira maria ngiru nige makete marengeoda nejoyate newe yotora endo ninayo nema kano kago tukana area du yoga kode haya makofi ya juu sasa bwana oh nego dina nera mudamaki ora onyaka muno no Why don't you give a shout to Jesus? Hallelujah. Glory. Henderea Israeli manyite tuone megwate Ariama manyite mameraga Tuinere ineboiria homoinagera gai wanyu Henderea mariore motukenie Entera Israeli Oh manyite tuone begote Ariama manyite mameraga Tuinere ineboiria Oh moinagera gai wanyu Entera mariore
igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona macino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra. Why don't you open your mouth? Kũmenya tũrĩ twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ngai mũtowe, Ngai mũtowe, Ngai witũ ũtimowe, Ngai mũtowe ũrĩa atariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kei tũhoe. Nĩ wega mũno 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 Mwathani nĩ ũndũ wa wendo mũnene ũrĩa twendete naguo, ona ũhoro wa gũtũikaria na gũtũmenyerera kiumia kĩgima kĩu kĩrĩkĩtie gũthira kuma rĩrĩa twarĩ haha kiumia kĩu kĩngĩ, ũhoro wa gũtũikaria na thayũ kũu mĩciĩ-inĩ itũ, ũgakoragwo rĩ riumagarĩro na ihũndũkĩro ritũ rĩa mũciĩ o mũthenya mĩhang'o-inĩ itũ. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ningĩ watũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũka nyũmba-inĩ yaku nĩgetha tũke twĩitũrũre mbere yaku tũgĩgũthathaiya, tũgĩkũgoca, ningĩ ona gũkumia rĩtwa rĩu rĩaku rĩnene na rĩtheru. Gũtarĩ rĩngĩ tarĩo kũu igũrũ ona gũkũ thĩ, na gũtirĩ hĩndĩ gũkagĩa tarĩo. Wee wĩ Ngai mwega ũtwendete, ũtwĩciragia wega hĩndĩ ciothe, na nĩ tuonete ũguo igũrũ rĩa mawĩko marĩa ũtwĩkĩire magatuĩka ũira atĩ nĩ ũtwendete. Nĩ amu watwendire ona rĩrĩa tũteyũĩ, ona twarĩ kũraihu na gwaku, ona rĩrĩa tũtoĩ atĩ nĩ ũtwendete. Jesũ agĩũka oimĩte igũrũ agĩtũkuĩra nĩgetha ithuĩ ũtũgũre na thakame yaku ĩyo theru, nĩgetha tũtuĩke kanitha waku ũrĩa wĩgũrĩire na thakame ya mũrũguo. Tũgũgũcokeria ngatho Mwathani, twamenya atĩ no gũtwenda ũtwendete. Nĩ kaingĩ tumaga nja ya wega waku tũkĩaria, tũgĩciria ona tũgĩka maũndũ maitũ, rĩmwe tũgeka maũndũ marĩa matangĩgũkenia tondũ wa ũhũthũ witũ ta andũ. Na tondũ wĩ wa tha nyingĩ Jehova Ngai, nĩkĩona rĩu tuoka mbere yaku tũrĩ na mũhera, nĩ ũndũ tũgĩgũthaitha ũtũkirĩre na wĩtĩkĩre gũtũtheria mehia na mahĩtia maitũ, nĩgetha namo mahoya maitũ na mathaithana maitũ makinye gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Mũthenya wa ira kũrakĩte o ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, na gũgĩtuka kũratuka kũrĩ na kĩrĩro na kĩeha rĩrĩa kũragĩire ndeto cia kũguoyahania atĩ ndege nĩ yagũa na ĩroraga andũ a bũrũri ũyũ, andũ 6. Mwathani, ũmwe nĩ mũmbunge wa kũu Muldikil, na arathiĩte o ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ arĩ na mwĩhoko atĩ no arĩcoka mũciĩ na thayũ. Na rĩu Mwathani kũragĩa mũtino bamĩrĩ-inĩ icio, gũkirĩte ihoru, kĩeha na kĩmako na ruo. Mwathani wĩtĩkĩre kũmaririkana. Ona mbunge ya kĩbũrũri onayo no yũrĩirwo nĩ mũmbunge, na mbunge othe nĩ maracakaya o hamwe na Kenya. Wĩtĩkĩra kũiguĩra bamĩrĩ icio tha,
no mahe thayo waku. Na guku itura-ini gutiagite andu tui matigitwo ni endwa ao na ngoro ciao no cinamite. Itikira Mwathani ona ukumatirira githithi giaku no tube magie na thayo. Ona makihariria ni undu wa mathiko ma endwa ao uthi na mbere kumekira hinya na kuheana kiria giothe kibataranitie. Ningi kumahe hinya wa gukiririria rubora rwa gikuo ni undu ni ruri ruo runene. Mwathani maiguire tha. Kwina angi arwaru ati ona matinahota guka nyumba-ini yaku me micii-ini itanda-ini ciao na ni maranyua ndawa makwihokete. Tondu no uramona ona aria tutoi na maritwa ni twamaririkana mbere yaku. We Ngai mwega na mutugi na muigua tha. We uyoirwo ni tha na nowe muhonania. Umatamburukirie guoko gwaku nigetha hutie ciiga ciao iria ciratura magie na thayo na marahuke muthenya ungi wa kiumia ta wo muthi tukamona mokite nyumba-ini yaku kwa wingi ona ugukugoca kimarore na ritho ria tha. Ona aria me mathibitari-ini cera kuo gikaga wega tondu we wi mutugi na wi muigua tha. Kwina kiriro na mushayo na mushakayo munene a Kenya aria me thiini wa diaspora na makiria mabururi ma kuria Middle East. Ciana imwe ni cia kanitha umwe uyu witu amwe ni matwigie ni twamaririkana ihinda riri marakaya kwina bara thiini wa bururi wa Iran uria utharikirwo ni bururi wa Israel na America. Nao makirihiria makerihagiria na mabururi maria mamarigiceirie ati ni migetha matharikire ituo cia US. Na gitagati-ini kiu kwina hasara nene muno, kwina ikuo nyingi, kwina uitangi munene muno wa thakame. Acio aitura riri na kanitha uyu Mwathani ni twamaririkana tukihoyagira Kenya othe aria metumite magathie gucaria mugate wao muthenya nigetha meteithio turo-ini uyu. Witikire Mwathani kumaiguira tha na kumahitha haria thu itangimakinyira. Ona wakorwo ati kwi ndege ni irugamite ikaga guthie o kuria mari Mwathani mehithite, witikire kumahitha ithagu-ini riaku kuria thu itangimakinyira na witikire kumahonokia ona kuri gikuo nigetha ihinda riria riagiriru Mwathani magacoka guku gwitu mena thayo mahonoketio niwe na mari na uira wa uria wi kugitira na kuhonokania. Ni twaririkana ona aria matwaritwo na bururi-ini wa Russia ona mahithirwo matekumenya magekora me bara-ini kuri matiete mioyo yao na ni kuri angi Mwathani ona rimatire maramenyeka kuria mari. Ona Mwathani twaririkana family icio irakuririra Mwathani witikire guciguira tha. No ngihota tondu wi mutugi uthare family icio nigetha aria mathiete kuu ona matekumenya Mwathani umahonokie kuri ikuo kuu bara-ini na magacoka bururi-ini witu wa Kenya na thayo. Twamaririkana mbere yaku tondu we wi Ngai mwega. Kuri ona gatagati-ini gaitu moya andu ao metanitio nao mari kuu itikira ona ukumahe thayo magiciria uhoro wa family icio. Ngai witu riria twakuhoya ni utuiguaga, riria twerira mehia maitu twoka mbere yaku twinyihitie ni utwiriire ati ndugatuhitha uthio waku na ni ukaigua kiriro gitu no tucokerie mahoya. Ona riu Mwathani itikira kuigua mathaithana maitu. Twahoera kanitha wa Kristo thi yothe na thiini wa bururi witu wa Kenya turia ungikorwo ukirua na mehia ukihunjia uhoro uria mwega wa uhonokio wa Jesu Kristo. Urathime no uhande wega ndungata ciaku ma bishop na atungatiri na hunjia uhoro uria mwega umarugamie no mahande wega na ucamba na meranire hitho ya muoyo uhoro wa gwitikia Jesu Kristo mategwitigira. Aria witite no kamura Mwathani umarugamie wega nigetha monererie ng'ondu ciaku njira no mahande wega na ucamba makiruta wira ucio tondu ni ndungata ciaku. Twamaririkana
ona kanitha wa Kristo tondu wi bara-ini. Ona Kristiano kuria kumwe matangitikirio na kwaria wira kana kugweta cia Jesu Kristo, tori amwe maranyitwo migwate, tori tukoretwo tukiona news-ini ku bururi wa Nigeria kuria maranyitwo ni Ithiramu na makigiragio kuhunjia uhoro uyu. Ngai witu mamenyerere no magitire no mahonokie. Na tondu kanitha waku tuire bara-ini kuma riria wa ukurire na niwe uruagirira, ona riu uthare no honokie ndungata ciaku no cirugamie kuri thu ciacio, tondu Jesu ni ahotire shaitani mutharaba-ini na akiuga uhoro ni wathira. Ona riu turi hinda-ini ria winyerekia, tugikuhoya tugiguthaithaga tukiririkanaga thikũ 40 cia wiheani waku ni undu wa kuhonokia kanitha. Ona riu wiguire kanitha wa Kristo tha thi yothe na makirio na bururi-ini witu. Twahoera thirikari itu, twahoera muthamaki ona aria mari rungu rwake wathani-ini, nigetha matongoragie bururi na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Na opposition aria marungaga thirikari kuria hititie mekage uguo mena wendo, makiririkanaga ati onao ni ya Kenya. Undu wothe ungiciara bara, ngũĩ na njũragano utuhonokie kuri guo, na nigetha bururi witu ikare uri urumwe no ri na thayo. Mahoya maya na maria mangi urathaithwo ni ndungata ciaku maturanire hamwe, utucokerie mahoya maya kuringana kwenda gwaku no tukiriririe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muhonokia witu. Amen. Macio mothe twakuhoya Ungenda utuhingirie tigo watha tugugwatha ni wendo waku. Thengiũ nĩ mahoya mega watuhoera. Rĩu nĩ mahinda mega tuthomerwo notices iria twĩ nacio. Secretary, karibu. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Nihonokete rucini rwa muthi. Kristo wa Ngai niekite ngoro yakwa wega. Maundu maria twinamo mahana ta uu. Wa mbere ni kumunyita ugeni kanitha-ini uyu witu wa St Mary's Thĩndigua na makiria githomo giki gitu gia Gikuyu, o mundu aigue haria agiriirwo ni gukorwo akihoya Ngai. Tuika twina mugeni muthenya wa umuthi. Mugeni ironeka tari aria tuthomaga. Ngai wa muoyo amurathime ni gwitikira guka kuhoya na ithui. Ngwatanĩro citu cia matura Nazareth megwa Stephen Kariuki kana customer, Bethlehem mekwa Mary Kimani. Wiyandikithia wa Mothers Union aria marenda kwamurwo no urathi na mbere, koguo we wi kuu utari wetikira kwandikithio, utari wandikithio we enroll mutumia wa Mothers Union, kindly itikira kwiyandikithia rita riri. Kiumia giki turoka Sunday no ya mweri 8 niguo gakorwo muthenya witu wa kuota. Tuthi na mbere tukiharagiriria na tukihoyagira Ngai muthenya ucio. Niguo gukorwo no batitho hindi ya Easter Sunday, na aria mena ciana kana mekwenda kubatithio metikire kuona evangelist witu Catherine na ni kumuonia uria mugwika hau hangi. Irathi cia kuigirirwo moko ni ikwanjiriria, koguo we wi kuu utari waigirirwo moko itikira onaguo kwiyandikithia kana kuona muhunjia witu niwe Catherine. Kiumia giki nikio gikoragwo gikiumia kia fellowship ya Mothers Union kia mbere, no tutigakorwo nayo muthenya ucio, no tukanyitanira Friday mweri 3 niguo gakorwo uri World's Prayer Day, na tugakorwo guku kanitha-ini kuma thaa 4. Naguo Jumamothi mweri 7 tugakorwo twi St James Cathedral kuma thaa 3 niguo gugakorwo rally iria ikoragwo kuo ya atumia. Naguo kiumia mweri 8
kuma thaa 8 athuri othe magakorwo me cathedral, nĩ gũgakorwo na fellowship ya cathedral archdiaconry. Haha twĩna mahoya ma macakaya ma Francis Njũgũna Kĩbathi, nĩ mũthuri wa Nancy Gathoni Kĩbũrũ, nĩ sister ya Karimi Godfrey, nĩ ũmwe witũ tũthomaga nao gũkũ, na family nĩ ratũria twĩtĩkĩre kũnyitanĩra nao mahoya-inĩ ma macakaya megũkorwo me Gũmba Estate kuma thaa 8 ũmũthĩ, na agathikwo wa kerĩ mweri 3 na agathikwo Gatũndũ ka Mwangi. Wĩyaheani witũ wa kiumia gĩkĩ kĩrathirire, gĩthomo gĩa Gĩthũngũ athuri 4,200, atumia 3,820, kwarĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa 5,500, gwacokirie ngatho na 750. Gikuyu service Mũhothi athuri nĩ 6,350, atumia 4,640, kwarĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa 3,700, gwacokirio ngatho na 5,300, na kwarĩ na donation ya 1,500. Bethlehem Quarter nĩ marutire 5,500, nayo paybill nĩ yarĩ na 59,570. Acio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngũgoca Jesu yarahuko ya ũmũthĩ ũrĩa ũhonoketie, na ngamũgatha mũno nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩguo wa mbere wa mweri wa 3. Tuonete Ngai thĩinĩ wa mweri wa mbere na wa kerĩ, no wa 3 no egũtwarana na ithuĩ. Nĩatũhete mbura ya kĩrathimo, nĩatwĩkĩte maũndũ maingĩ mũno mega. Wega nĩ kũmũgoca na kũmũkumia na kũmwĩhoka ona kũmwambararia. Mwaka ũyũ Ngai witũ arotũma ũmenye nĩ mwaka wa ũhotani, mwaka ũrĩa Ngai arathimĩte andũ, angĩ maraheo mĩgũnda, angĩ makaheo manyũmba. Koguo nawe akorwo wĩ ibataro-inĩ rĩu, rĩthingate mũno tondũ nĩ rĩkinyĩte. O mweri ũyũ wa mbere na wa kerĩ nĩ tũhingũrĩte nyũmba mĩciĩ 3, na kũngĩ tũgagĩthiĩ kwambĩrĩria, na no gũkũrĩka. Ngai witũ kũrĩa akuonete watigirwo gĩceng'ũ ũguo, hibia igĩthira kana nao gĩtigana na project ĩyo, cokereria. Nĩ hĩndĩ Ngai okĩte kũrathima andũ arĩa marĩ ake, na nĩgetha Ngai akũhe kana nĩ ya biacara kana nĩ yaku, Ngai agwĩke wega. Nĩtuonete wĩhokeku wake. Mũthenya wa kiumia nĩguo mũthenya witũ wa cell group, na nĩnjũĩ nĩ twĩharĩrĩirie, na nĩgetha tũhote kũgomania wega na tũgĩthia fellowship gatagatĩ-inĩ. Nĩ tũgũtithia o andũ ũrĩa tũtithagia andũ itũra rĩao, nĩgetha mũhote kwaranĩria na atongoria, na nĩgetha kiumia tũgakorwo tũgĩka ũndũ mwega wa gũtũma tũhote gũtwara kuota na njĩra njega, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Kwenda kũmũrehera ngeithi cia Bishop Emeritus Timothy Ranjĩ, nĩ agereire gũkũ mũthenya wa Aramithi, nĩ ũndũ nĩ endaga gũthiĩ kũrĩa gwa cũcũ wa Kazarin, tondũ ndahotire gũthiĩ hĩndĩ ya kwarĩ na mahoya. Agĩkĩnjĩra ndoka ndĩmwĩre nĩ akena, na nĩ ona kanitha ũrĩa ĩtherete, na ũrĩa Ngai amũrathimĩte, mũtũrie kĩrathimo kĩu na wega ũcio. Nĩ mwamũkĩra ngeithi ciake. Mwathani agocwo. Thengiũ mũtungatĩri witũ. Rĩu nĩ hingo ya presentation. Athuri ũkai mũgoce Mwathani. Athuri othe moke magoce Mwathani, na atumia meharagĩrie, tondũ Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Athuri othe karibuni. Athuri nĩ mũĩ wega atĩ Ngai nĩ amwenda. Nĩ amwenda. Athuri nĩ mũĩ wega atĩ Ngai nĩ amwenda.
Yesu nĩamwenda mũno. Athuri nĩmũĩ wega atĩ Ngai nĩamwenda. Nĩamwenda. Athuri nĩmũĩ wega atĩ Ngai nĩamwenda. Yesu nĩamwenda mũno. Ngai aromũrathimaga rĩrĩa mũkũhoya. Nĩkũhoya Ngai aromũrathimaga rĩrĩa mũkũhoya. Yesu nĩamwenda mũno. Mwathani arajiĩrĩte akĩenda niĩ ngahurũke, ndĩrakorwo iteharĩirie nĩ ũndũ wa irema cia ngoro. Ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo, na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Nĩnyimĩte ikeno cia gũkũ thĩ hĩndĩ ndaya, njetereire cia igũrũ, na rĩu ciaũtatĩra. Ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo, na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Nĩ tũnini atĩ tũtũroragia, ithe na ma nĩ tuo tũtũ twanjerekeria mwaki-inĩ. Ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo, na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Maitũ kana nĩ baba kana nĩ mũrata wakwa, gũthiĩ nake ngamũthaithe etĩkĩre kũnjiũkia. Ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo, na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Ndacoka na thutha, ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo, na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Rekei tũ appreciate athuri nĩ mahũrĩrwo rũhĩ magoca Ngai wega. Atumia othe rĩu ndĩraigua akũgoca kuma ndaiga mĩrigo thĩ. Atumia othe mũke tũgoce Ngai. Ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩngũhaya magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotugĩra tũine, nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩngũhaya magegania na tha ciaku.
Rekio Ngai ũrotũgĩra. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana Rekio Ngai ũrotũgĩra. tũine ĩni ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Ndĩkũhaha magegania na tha ciaku. Rekio Ngai ũrotũgĩra. Twacokia ngatho nĩ gũtũhe mbura. Rekio Ngai ũrotũgĩra. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe thayũ. Rekio Ngai ũrotũgĩra. Tũine nĩ nyonete Ũrĩa Ngai wĩkaga. Magegania na tha ciaku. Rekio Ngai ũrotũgĩra. 458 ihinda nĩ ikinyu, Saitani na andũ ake. Bwana asifiwe. Ihinda nĩ ikinyu, Saitani na andũ ake mahũrane na andũ arĩa atheru. Tigai gũcũnga nĩ ũndũ ũcio, ndũgakome toro. Ũrata arauga narua, nĩ tondũ wacoka nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Ciana cia Zebedi me hamwe na arutwo mathiĩ na Jesũ mũgũnda-inĩ merirwo mehũge. Nĩ ũndũ ũcio ndũgakome toro. Ũrata arauga narua, nĩ tata wacoka nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Paulo na Sila maikio ngorogoro matietĩkĩrire gũkoma, mainĩire Mwathani. Nĩ ũndũ ũcio ndũgakome toro. Ũrata arauga narua, nĩ tondũ wacoka nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Ndũgacarie ikeno na mĩago ya thĩ ĩno. Gĩkeno gĩothe nĩũkaheo wakinya igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio ndũgakome toro. Ũrata arauga narua, nĩ tondũ wacoka nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Rwĩmbo rwa gũtooria tũkaina na araika, tũtongoretio nĩ Jesũ egĩtĩ-inĩ gĩake. Nĩ ũndũ ũcio ndũgakome toro. Arauga narua, wacoka nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Onawe ndũgakome toro. Mũrata arauga narua, nĩ tondũ wacoka nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. atumia nĩ mahũrĩrwo rũhĩ nĩ magoca Ngai wega. Ndũgakome toro. Mũrata Arauga narua, nĩ tondũ wacoka nĩũgũkorererwo
kiugo kĩa Ngai kwaya tũhe rwĩmbo nĩguo tũigue kiugo kĩa Ngai. Hingo ĩkirie gũkinya ya roho gũthaithana, narĩo ihinda rĩkinye rĩa kĩeha na maithori. Njũthĩrĩria biũ karathimo rũngaro rwa ngoro ciarĩa theru, roakirie kwambata matukũ mairĩrĩro, imaya tũrĩ namo, ũrĩa mũgĩri amenye, roakirie kwambata. Njũthĩrĩria biũ karathimo rũngaro rwa ngoro ciarĩa theru, roakirie kwambata. Marũrire moneku twetereire Mwathani na mũgambo wa coro, roakirie kwambata. Njũthĩrĩria biũ karathimo rũngaro rwa ngoro ciarĩa theru, roakirie kwambata. Roho arĩ na maithori, aterera ngoro-iria ciagĩte kũmwĩhoka, roakirie kwambata. Njũthĩrĩria biũ karathimo rũngaro rwa ngoro ciarĩa theru, roakirie kwambata. Mwathani agocwo rĩngĩ, ikarai thĩ. Nĩ ngũgatha Ngai na ngamũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ nĩwe ũbangaga maũndũ. Ngacokia ngatho ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa mũtungatĩri kũhe pulpit ĩno yake nĩgetha ndĩmĩhũthĩre na arĩa matungataga hamwe nake magetĩkĩra ngoro ngĩrũgama ithenya rĩao. Na inyuĩ mũikare thĩ mũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai ekwenda kuuga, tondũ ti niĩ ngwaria, nĩ Roho wa Ngai. Niĩ ndirĩ na ndeto ciakwa ingĩmũhe ingĩmũteithia, no Ngai ũrĩa ũheanaga ũũgĩ na ũrĩa ũtaũraga maũndũ nĩwe ũgũtwarĩria, tondũ ona niĩ nĩmbataire nĩ kwarĩrio. Njuge ndĩ mwega na ndĩna thayũ wa Ngai, nĩ njiguĩrĩirwo tha nĩ Jesũ Kristo akahonokio na rũcinĩ rũrũ, aranjĩra ndaikara wendo-inĩ wake ndarĩ hĩndĩ ekũndiganĩria. Ona maũndũ magĩra mũno menye atĩ no maihinda, ona angĩoneka ta gwĩ kũritũ mũno menye hamwe na niĩ, na no anyitĩte guoko ndetĩkĩra gũtwarana nake na andongorie. Mwathani agocwo. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ twagatha na twakumia rĩtwa rĩaku rĩega marũcinĩ rwa mũthĩ mũthamaki mwega, makĩria twagũcokeria ngatho Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũiguĩra tha Jehova Ngai, ũgatũtua matigari marĩa marĩ muoyo, ona makĩria ya ũguo ũgatũhe wendo wa gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai, na nĩgetha tũgwatanĩre hamwe maũndũ marĩa Ngai witũ ũkwenda tũgwatanĩre. Na rĩu tondũ ihinda rĩrĩ rĩakinya rĩa kũigua kiugo gĩaku Jehova Ngai, niĩ ndarũgama mbere ya andũ aya Jehova Ngai, ndirĩ na ũndũ ingĩhota kũmera, no nĩ ndagũthaitha ta ũrĩa ũtũraga muoyo, wĩtĩkĩre kũhutia na ikara kanua gakwa, na nĩgetha njuge ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ kuuga ũhoro wa kiugo gĩaku mũthamaki. Ndirĩ na ũũgĩ na ndirĩ na ũndũ ingĩhota kwĩra andũ aya, ona ni no ngwenda gũteithĩka. Gĩtuĩke mũndongoria na ũndũ wa kũnjitĩrĩria Roho waku mũtheru, na tume nyũmba ĩno tũrathimĩtwo nĩwe, na no ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Kiugo kĩrĩa tũthomeirwo gĩa Thama 25, mũthomi nĩ athomire wega mũno arĩa megũkinyĩte. Na kĩraria ũhoro wa mũhothi. Mũhothi wambĩrĩirie hĩndĩ ya tene mũno, no mũhothi ihinda rĩrĩ ũroneka tarĩ hĩndĩ ũrokire, tondũ wĩna haro nyingĩ mũno, na Ngai yake Jehova akĩarĩria Musa
niwe wamwirire era andu a Israeli mahothere hindi yo yari miaka ya tene muno ona Jesu Kristo ndaciaritwo yari miaka ya tene ona ndiu yari iriku ni miaka miingi muno koguo muhothi ti hindi wambiriria kuhothwo nyumba-ini ya Ngai tondu iyo yari nyumba ya Ngai na ni Ngai wathana na niwe era Musa etie andu indo cia kumuhothera ndahothagirwo te tondu ni muthini niwe muheani wa indo ciothe no ni endaga indo cia kuruta wira thiini wa nyumba yake na nikio turaheo horo uyu muthikiririe wega uria wina kirikaniro tutwarane Jehova agikiaria na Musa akimwira atiri aria na ciana cia Israeli uciire ihothere indo imwe ciacio cia kundutira o mundu wothe uria ukuigua ngoro yake ni kwenda kundutira kindu ri mwitagiei muhothi wakwa ti andu othe maraneana muhothi uyu ni uria ukuigua ngoro yake ni kwenda na gutire mundu uraringiririo koguo urona ithuĩ mahinda maria tukuruta wira wa Ngai na tukaigua ni tukwirwo twike maundu tukona tari kuhinyiririo turahinyiririo no ti kuhinyiririo turahinyiririo uyu ni watho kuma kwi Ngai ati murehage indo nyumba yakwa nigetha nyumba yakwa egeme na yagire tondu ni handikitwo na akoiga indo iria ciothe ikurutwo nigetha gikaro kiu Ngai endaga githondekwo tori endete tondu ni aheanite kinya mwakire wakio niki kiratuma tuhurane na uhoro uyu wa horo wa mihothi tukona tari atungatiri aitu mekite na uhoro wa mihothi ndamuthaitha muno miario ni miingire irario no ona kwario gukiragwo mihothi na taithi ni ciathirire ri kigo giki no ngagigitharitio githigitirwo mandiko-ini na gigutura githomaga uguo nginya tene na tene we bimenyerere nie ndimenyerere uria ndirataukwo ni uhoro uyu wina meciria maku wina matua maku Ngai oiga uria ukwenda kundutira koguo na ni kuri uraigua ndakwenda ena mbeca ena maundu maria mothe agerirwo ni gukorwo namo no ngoro yake ndiri na wendo tondu no ukorwo indo ciake ni ndeke ni Ngai kwina ungi wina tunini muno ni aneiguaga ni kuruta kau kanini muno tondu Ngai aroraga ngoro citu arenda twambe tumuhe ngoro citu na nigetha atwikire wendo thiini wa ngoro citu tuhote kumutungatira tutekunuguna tondu no ukiheane nyingi muno na ciage kirathimo tondu urenda uheane na tugutambure Ngai arotuteithia kumenya wira wa Ngai ti wokombona hanini na ni uri na kirathimo na kirumi na rikorwo twetikira gucaria kirathimo kia Ngai ni kiriku ni kugiaga na wega wa Ngai hindi ciothe ni kuiganagwo ni kiria wina kio ni kuiguaga ni ukugia na gikindirio tutige kwanganga tugacaria Ngai na tuthia gucaria Ngai kuria atari gutire handu atari Ngai atari Ngai engoro-ini yaku ikuku turathi gucaria Ngai tinigetha tutaukwo ni maundu Ngai arotuteithia twina thina muingi muno bururi uyu tondu ngithikiriria irira iria iraheanwo irira nyingi nicio itumite andu more ukerwo ndukahothe ni cia mutungatiri na mutumia wake ukerwo ndukahothe ni kuhenio urahenio Ngai korwo ndendaga kuhothwo ri no ngakiakiria Musa kuhothagwo ndakiaririe no ni andikire uhoro uyu nigetha tukauthomaga ona ithu matuko mau mari tene muno tukauthomaga nigetha tukagiaga na hinya ta ni tuthie he gicunji gia 10 Maraki 3 muhari wa 8 Ngai tuthome anga mundu ahota gutunya Ngai indo ciake no inyue mundunyaga indo ciakwa ningi mugacoka kuria atiri niki tugutunyite ni muhothi ni mihothi ya gicunji giakwa gia 10 mundunyaga ona indo iria ndutagirwo muri ageke mukagwotwo ni kurumi tondu inyue aruriro ruru inyuothe ni inyue mundunyite indo ciakwa taiguai giki ni kiugo kia taurite ati ni turegete na gicunji gia 10 na turerwo tutikaruta gicunji gia 10 kwina metano miingi muno na migambo miingi ndiraiguira muthuri ungi akiuga gicunji gia 10 na mihothi ti cia gutwarwo nyumba ya Ngai ni cia guteithagia aria akuru
nĩ wega acio akũrũ nĩ mateithio no Ngai akiuga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrutagwo nyũmba ya Ngai nĩ amenyete nĩ kũrĩ na acio akũrũ tondũ na matukũ macio ma tene gwakĩrĩ ona acio akũrũ ti hĩndĩ akũrũ magĩũka matũrĩte kuo Ngai arogũteithia Ngai arondeithia kũmenya we kana nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũhoro wa gũtunya Ngai tworo wega nĩ tũmũtunyĩte indo ciake tũgacoka tũkamũria nĩkĩ tũmũtunyĩte aratwĩra wega mũno nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩcunjĩ gĩa 10 nĩkĩ nĩ kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo ongorwo na ciringi 10 ciringi nĩ ya Ngai no nĩ tũregete nayo kwata rĩrĩa mũndũ ahoya Ngai amwĩra baba ũngĩkahe agagĩkũhe igagĩkinya ta 100 reke njuge ũguo waigua nĩ ũkũruta 10,000 hau igana rĩu rĩ ũkaigua nawe Ngai ndũrĩ kĩhoto ingĩgĩkũnengera ici ciothe atĩa nĩ ũrakũheire no nĩ wacoka waregana ici ingĩ ona icio ũgwĩkĩte ũgũthiĩ kũruta wĩra ũrĩa ũkũruta nacio rĩ itirĩ hĩndĩ irĩgacĩra na nĩkĩo ũrona tũraruta wĩra ũtukũ na mũthenya no ndũkona twĩna gĩkeno tũtirĩ na thayũ tũtirĩ na mwĩhoko hĩndĩ ciothe tũraina rwĩmbo rũrĩa rũrainwo na nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩraga andũ kwĩna mwĩhoko tondũ nĩ tũreka ũrĩa kwagĩrĩire tũngĩka ta ũrĩa kwagĩrĩire tũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 na ma tũtirĩ hĩndĩ tũngĩkahotha tũtirĩ hĩndĩ tũngĩkahinyĩrĩrio nĩ ũndũ no nĩ ngũgatha Ngai tondũ mwaka ũcio ũrathirire Ngai nĩ aratũteithirie tũtinarũga na kuota nĩ tuonete Ngai mũnene na tũngĩthiĩ na wendo ũcio arĩa marutaga nama na ti itherũ mathiĩ mongereire kĩo na arĩa matarĩ mataũkwo nĩ kũmenya kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ta tũthiĩ na mbere tũigue ũrĩa harerwo mũrĩageke mũkagwatwo nĩ kĩrumi tondũ inyuĩ a rũrĩrĩ rũrũ inyuothe nĩ inyuĩ mũndunyaga indo ciakwa Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ nĩ kaba mũrehage mũhothi wakwa kaba mũrehe mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe mũite nyũmba ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio na mũndorie ũguo nĩguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie irathimo ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte ta iguai ũrĩa Ngai aroiga tũmũgerie haha nĩ atũhe rũtha tũmũgerie we ũtarĩ waruta gĩcunjĩ gĩa 10 wĩna ũndũ ũranagũthĩnia ĩtĩkĩra ndagũthaitha kũroria Ngai ũcio wone kana ũguo oiga haha nĩguo gwĩka tondũ arakĩũra ngeria wone ũrĩa ngũgũitĩrĩria kĩrathimo na ũndũ wa kũhingũra ndirica cia igũrũ kĩrathimo kinya kĩage handũ ha gũikara ta wĩcirie ũhoro wa kĩrathimo kĩu ũrĩa kĩngĩkorwo gĩtariĩ nĩ kĩrathimo kĩa mũthemba ũrĩkũ no wĩyũrie ũkona tondũ tuonaga mbeca na indo na icio nĩ njega no nĩ harĩ maũndũ mangĩ makĩrĩte indo thayũ wa ngoro mĩrimũ ĩgakweherera maũndũ mega maingĩ mũno we ndũrĩ hĩndĩ ũrĩciragia andũ arĩa angĩ ũru ũkenda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wendete we ũkaga kũmenera mũndũ gĩthithi na gũtĩanĩra maũthĩ wagĩa na maũndũ macio nĩ ũrĩhota gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire na kĩrathimo kĩu ti andũ aingĩ menakĩo nĩ anyinyi mũno indo twĩ nacio na nĩ njega indo ti njũru mũtikanyite ũru no ndamũthaitha mũno kabai tũgerie Ngai ũguo atwĩra atĩ mũrehe gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 twambe tũmũhothere ngoro citũ kĩrĩa twĩ nakĩo nĩoĩ kĩrĩa wĩ nakĩo nĩoĩ mathĩna marĩa wĩ namo nĩoĩ na nĩoĩ kĩrĩa ũbatarĩtio nĩmo nĩkĩo ona ta mwĩrĩte akoragwo amenyete maũndũ maitũ mbere no nĩ tũrigagwo nĩ kũmũtwarĩra tondũ na manie ndirahingia ũguo aranjĩra ndirahingia ũguo aranjĩra mũhothi wake nĩ ndĩmũtunyĩte gũkĩhothwo kanitha-inĩ nĩ kũnegenera negenaga nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe tondũ harĩa ndũrĩte njikarĩte he hĩndĩ kwagĩire na kĩondo kĩaigirwo haha mũthuri twariganĩtie nake ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũgĩtware tũtware anjĩrie ciakwa nĩ irĩ mũbango na ndokĩrire ngĩkĩmenya atĩrĩrĩ haiya koguo anga nĩ ithuĩ tũteciragia o kaũndũ kerwo tũgokĩra no niĩ ndiakĩrĩ atĩa ndiateithirie kwaga gwĩka ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka tondũ ũguo no gũkorwo nĩguo akũranĩte anjĩrire wega na nyonaga mũthuri ũcio ngaririkana kiugo kĩu na nĩ mũndũ wĩna indo nyingĩ no gũkorwo icio nĩ iria ndege nĩ Ngai tondũ nĩ kũrĩ ndege oiga arĩa mekwendithio nĩo marĩhothagĩra Ngai arotũteithia tũtikanae gũtuĩka tũkaga nyũmba ĩno tũhũ tũgacoka tũkainũka tũhũ
turutaga wĩra wa mĩaka yothe ũkagira rũcinĩ ũgoka nĩgetha ũkaheo kĩrathimo kĩrĩa gĩtarĩ na kĩeha. Mwathani agocwo. Tũthiĩ atũmwo 5. Haha nĩ indo iria twĩ nacio. Aya nĩ atũmwo. Anania arĩ ũmwe wao. Nĩmeranĩte maheane indo ciothe kana meheane hamwe na indo ciao. Anania nĩ akĩrĩ na gĩthaka gĩake, na tondũ nĩaiguĩte nĩekwenda gũtungata Ngai rĩ, akĩendie gĩthaka. No roho wa Saitani rĩ, tondũ nĩguo harerwo rĩ, tũkĩambĩrĩria hau ĩmwe, no rĩrĩ mũndũ ũmwe wetagwo Anania mena mũtumia wake Safira nĩendirie gĩthaka kĩrĩa arĩ nakĩo, agĩtigĩria mbia imwe cia iria kĩoimĩte, agĩtwara imwe, agĩtiga thĩ harĩa atũmwo maikaire, nake mũtumia wake agĩkorwo nĩamenyete ũhoro ũcio. No Petro akĩmwĩra atĩrĩ, Anania, nĩkĩ gĩtũmĩte ngoro yaku ĩiyũrwo nĩ Saitani nĩguo ũhenie Roho Mũtheru na wĩtigĩrie mbia imwe cia iria gĩthaka kiumĩte? Rĩrĩa kĩraikaire oro ũguo rĩ, githĩ gĩtiragĩikaire kĩrĩ o gĩaku? Ona kĩarĩkia kwendio rĩ, githĩ mbia icio, mbia iria kĩroimire itirakĩrĩ o ciaku wĩke ũrĩa ũkwenda nacio? Ta rorai, tũkĩhenia Roho wa Ngai. Ũmenya ũgĩũkĩra, ũgĩkoma, ũgĩka atĩa, Ngai ũcio akoragwo akĩmenya. Anania nĩendia gĩthaka na marĩkanĩra na mũtumia magayana. O ũrĩa rĩngĩ na rĩngĩ twĩkaga mũciĩ, tũkerana nĩtũkũheana kĩndũ nyũmba ya Ngai, no tũgacoka tũkoiga twamatwarĩra nyingĩ ũguo atĩ Ngai no arona, ti mũndũ wahenia mũkagaya. Gũkĩrĩ kwega matukũ maya tondũ mbara cia Ngai rĩ, nĩwe ũyũ ũrĩa arũaga. Hĩndĩ ĩyo Anania ahenia Roho wa Ngai, erirwo nĩ Petro nĩ Roho wa Ngai wahenia, agwĩrĩirio hau ithomo rĩu nĩguo rĩroiga. Mũtumia wake aninire mathaa 3 nake agĩtonya, ndamenyete ndeto iria ithire, agĩkora mũthuri wake nĩ athikwo. Orio ndeto icio igire nĩguo ũguo Anania oigire nĩguo kuma, no nĩ kũnyitanĩra manyitanĩire mahenie Roho wa Ngai. Ngai arotũteithia. Roho wa Ngai ndahenagio, ona Saitani ndahenagio. Ithe twarĩ hamwe na Anania agĩthiĩ gwĩka maũndũ macio mothe, no ndetĩkĩrire kũmũhonokia, nĩ atũmire kinya akue. Ona kaba angĩaikarire na gĩthaka kĩu ĩ, atendetie tondũ no gũkorwo ndangĩakuire. Nake mũtumia akiuga ĩ nĩguo, akĩrwo makinya mau nĩmo moimia mũthuri waku, ũgathikwo. Nĩ tũgũkua na tũgũkua ciĩko-inĩ citũ, tũrĩ o mwĩrĩ-inĩ, no tũtirĩ na kĩndũ thĩinĩ wa ngoro citũ, tondũ kĩrĩa kĩiyũire thĩinĩ witũ nĩ maheni, na tũrahenia Roho wa Ngai. Tũtiretigĩra Ngai, tũkĩhenania, tũgĩka maũndũ marĩa tũreka. Mũndũ aroiga tondũ ndĩhithĩte ng'ania ndaranyona rĩ, ũkariganĩrwo Ngai onaga kinya kũrĩa kũriku mũno. We watũmire kũgĩe kuo kũrĩa ũtangĩona gwa kwĩhitha Ngai. Na arĩkorwo twetigĩra Ngai, na arĩkorwo twamũgeria ũguo atwĩra, tuone we angĩtwĩka maũndũ mega, tũtũre na thayũ, na tũtũre tũmũkenagĩra, na tuonekaga ta tũrĩ akĩĩgu, tondũ ndarĩ hĩndĩ arĩtũrekagĩrĩria. Kũu kwĩna ithũngũri, kũu kũriku mũno, kũu kũritũ mũno, kũu ũroria atĩrĩrĩ, rĩu mũtumia nĩ aramenya hihi gwakwa ũrĩa kũhana, niĩ ndingĩmenya, no Ngai ũrĩa wonaga kũu hitho-inĩ rĩ, nĩ aramenya thĩna ũyũ wĩ kũu gwaku. Na tũngĩaga kũhenia Roho wa Ngai, tũrũgamage mbere ya Ngai tũkamwĩra we Ngai nĩ ũnjũĩ, Ngai nĩ egũka na nĩ ũkaraha ũtugu wa Ngai, nĩ ũkaraha mawĩko ma Ngai, tondũ ona tũngĩarĩtĩrĩria hahe mwanake ũyũ, tũthiĩ ũguo korwo kwĩna mahinda, ndarĩ ũndũ atekĩirwo nĩ Ngai. No agĩe ũndũ ekĩirwo, no githĩ ndarĩ muoyo? No ende maũndũ manene, no ndarĩ namo, no muoyo, ndoĩ kĩrĩa agakorwo nakĩo rũciũ. Koguo twĩhoke Ngai na tũmũrekererie. Kiugo kĩrĩa ngũmũtiga nakĩo nĩ Akorinitho wa mbere 15 mũhari wa 58 kana 38 ũrĩa harĩa mũico-inĩ. Akĩrĩ ũguo rĩ, ariũ a baba arĩa nyenda mũno rĩ, ikaragai mwĩrũmĩtie mũtegũthengeka na mũtũre hingo ciothe mũrutaga wĩra wa Mwathani na mũgakiragĩrĩria. Nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ wĩra ũrĩa mwĩnogagia naguo ti wa tũhũ, mũkĩũrutaga mũnyitaine na Mwathani. Mwathani agocwo. Kiugo gĩa gũtũũmĩrĩria
kiugo gĩa gũtwĩkĩra hinya te twaruta wĩra wa Ngai tũkĩnogagia naguo tũnyitaine na Mwathani ndarĩ hĩndĩ arĩreka tũgwe na ndarĩ hĩndĩ arĩreka tũhotwo arĩa marutaga wĩra na indo ciao athuri aya marutĩte wĩra mũritũ mũno kũrĩa thukuru ithe cukuru ti mũrũgamu athuri aya nĩ mahoete irio athuri aya matirathiĩ njaga ciana ciao no irarĩa ciana ciao no irathiĩ cukuru maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka no mareka tondũ nĩ kũrĩ Ngai wonaga waruta ti gũthĩna ũgũthĩna na ndũrutaga tondũ wĩna nyingĩ ũraruta tondũ nĩ ũrendithio nĩ Ngai twĩre Ngai atũhe wendo wa nyũmba ya Ngai wendo wa kwenda Ngai wendo wa kũmenya atĩ mũndũ ũcio ũngĩ na kĩrathimo gĩaku wendo wa kwenda kũmenya atĩrĩrĩ atĩ nĩ wogaturia iru rĩaku mbere ya Ngai uge ũrĩa waneka na gũtirĩ ũndũ ũgakĩriganĩrwo ũndũ wa kũgegania nĩ ũcio ona niĩ nawe na ũrĩa ũngĩ twĩtĩkĩre kũmatha Ngai na tũmwende na makĩria tuone thogora mũnene arutire ihinda rĩrĩ nĩ kũnyereka aranyerekio nĩ ihinda rĩa kũririkana kũnyereka kũrĩa agereire ithuĩ tũnyerekete atĩ ona tũtingĩtĩra ona ndingĩtindĩra ona mũthenya ona ũmwe nĩgetha ndeithie mũnjirani ndingĩtĩkĩra no Jesu Kristo ahingire matukũ 40 nĩgetha niĩ mwĩhia ndetĩkĩra gwĩtĩkia atĩ nĩ kũrĩ muoyo na nĩ kũrĩ na gĩkuũ ngona muoyo ũcio wa tene na tene Ngai aregũtũteithia Ngai arotũhe wendo Ngai arotwarĩra ũtheri wake ũrĩa ũmenyaga angĩũkĩra na angĩkoma ũrĩa ũmenyaga ũgĩũkĩra na agĩkoma ũrĩa ũramenya ngoro yaku kĩrĩa kĩragũthĩnia kĩrĩa ũbatarĩtio nĩkĩo arotũhe thayũ wa kũmwĩhokaga mahinda-inĩ me mothe ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akuĩrĩirwo tũthiaga kũmwĩra wĩyũmĩrĩrie no Ngai atangĩmũhe hinya wa kwĩyũmĩrĩria ndangĩhota tondũ ithuĩ nĩ kwaria twaragia no ũrĩa wĩkĩranaga hinya nĩ Ngai korwo twamenya Ngai ũcio nĩ wega no tũrahe tũndũ tũnini ũmũthĩ ũtukũ nĩguo njĩrirwo nĩ toro ndacokia mũko wakwa na thutha ndona tiga Ngai we wa magegania ndingĩtũraga muoyo na nĩ njĩraga arĩa tũceraga nao kana arĩa tũikaraga nao airĩtu arĩa othe twaceraga nao rĩrĩa ndakĩrĩ mũirĩtu na gĩhika othe matitũraga no niĩ Ngai tondũ nĩ amenyete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngarũgama haha nĩkĩo itakuire nĩgetha njũke ndĩmwĩre nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ Ngai wonaga Ngai ũiguaga Ngai wĩkaga Ngai ũcingagia ciĩranĩro kũrĩ arĩa mekũmwĩhoka na mamweterere matarĩ na itherũ tũtiga gũcenjia Ngai ũrĩa arenda tũikare nĩ ithuĩ tũgũcenjia ti Ngai tũgũcenjia Ngai egũikara Ngai wewe wage kũmwathĩkĩra we ũikare ũrĩa ũkwenda mũtũrĩre-inĩ waku no Ngai ndegũcenjia gũtũre Ngai nĩ Ngai mũtheru nĩ Ngai mũnene ngĩrĩkia njuge hĩndĩ ĩmwe twathire kũndũ ũthoni twathiĩ ũthoni-rĩ kwarĩ kũndũ rĩu nĩ twatukĩrĩirwo gwakinya hwainĩ-rĩ arĩa moĩ na hafura na hau mbere hanini nĩho twarĩ gũkĩgĩa heho mũno mũthenya arĩa twarĩ kuo-rĩ ithuĩ othe twarutĩte ũira ũrĩa tũĩ Ngai na ũrĩa tũrĩ ahonoku na tũgĩkĩona kũndũ kwega na nĩma kwarĩ gũthaka no rĩrĩa gwagĩire gatuma kau-rĩ ũrĩa ndatwarĩte-rĩ nĩ agĩtonyire nyũmba tondũ akĩrĩ wa mũciĩ ũcio nĩ tũgĩtigwo nja nyonage mbirika igĩka atĩ iria ikuaga kaingĩ rũgũrũ nĩ muonaga mabirika marĩa iratonyio gakurubo karĩa tũkũrutĩte ũira nao-rĩ me harĩa gakona-inĩ njũragia atĩrĩrĩ kaya mataratũiguĩra tha mataratũhe cai na nĩguo gũkũ makũhehire koguo ti cai maranyua manyua mũratina niĩ reke ngwĩre rĩu kĩrĩa gĩatũmire ndakwo nĩguo mekũnyuaga-rĩ rwĩmbo nĩ rwekĩrirwo ici cia mũthũngũ atumia arĩa nĩguo marĩ anene-rĩ kinya mbere ya ciana ngĩũria atĩrĩrĩ Ngai ũũ nĩguo twĩkaga nĩ Ngai tũkũgathĩrĩria mũthenya na tondũ nĩ kwagĩa nduma ndonaga nduma-inĩ rĩu tũgĩka ũrĩa tũkwenda Ngai arotũteithia tũmenyaga onaga kinya nduma-inĩ ĩyo nyĩmbo nĩ ciakĩinirwo na magĩkĩrĩkia no hĩndĩ ĩyo ngĩũria atĩrĩrĩ Ngai ũtangĩreka nini atumia aya rĩu nĩ atĩa mareka tũkuga tũrĩ ahonoku na nĩ marĩ ningĩ nĩ nyĩmbo ici maraina wamona mũhiũrĩrie ũrĩa marahiũria nĩ ũrakĩmona-rĩ andũ atungu-rĩ ngĩigua ngoro yakwa yaigua ruo mũno no ngĩcoka hĩndĩ ĩyo ona ndiaherire hĩndĩ ĩyo ndainũka nĩguo nderire Ngai ona niĩ ndirĩ mwega tondũ ndiagĩrĩire maitho-inĩ maku nĩ tha ciaku indũragia Ngai ũroteithia kũmenya atumia acio kaba ũhiũhe
kana uhore ukira gutambithagia Ngai muthenya uyu wa Ngai utuko we wa kuu kungi ni turugame wega ongorwo we muhonoku rugama we muhonoku ongorwo nduri muhonoku ikare maria mothe ukwenda gutiri na muranio muoyo ni waku ongorwo kwenda gikuo kiho ongorwo kwenda muoyo tumathe muoyo na twire Ngai atuteithie na wenda guteithika ri tiga kuhoya kurira kuri nie ndire kira ingikuhe no kirira giothe ki haha kirira giothe ki haha kingikuhikia kirira giothe ki haha na muno tutigane na irikaniro cia thimu toru ni nyingi muno no kirikaniro hata kiho kiria kina kiugo kiria kiagiriire kingiguteithia Ngai aragituteithia Ngai aratuhe ugi mahinda-ini mama kurigiriria na kumenya ati Jesu Kristo aranyaririka nigetha nie nigetha we ukona muoyo ucio wa tene na tene wetikira kumwihoka mwathani agocwo Ngai tuhoe kiugo giaku kimatu-ini maitu Ngai witu gituteithie gwithagumia na nigetha gituike uteithio kuri ithue na no ndu wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu Nikiwe nakyo utaheirwo ndire ndinakyo itaheirwo menya uhane ta utaheirwo gocithagia Ngai na kiria winakyo. Thank you my sister Rose, ni kiugo kina hinya muno thini wa miturire itu. Mwathani agituteithie tuikare turi ehokeku wira-ini wake makiria kuheana mbere tuheane ngoro citu niguo ngoro citu tweheana ni tukuhota kumuhe indo iria ciothe arenda nyumba-ini yake. Kwaya tuhei rwimbo rwa muhothi tukuina tarora irathimo cia Ngai tondu ni aturathimite nginya na mbura. Tarora irathimo wone uria Ngai ekite wone Ngai ari hamwe na andu ake. Tarora wone uria Ngai ekite wone Ngai ari hamwe na andu ake. Kuma twaigua mugambo wa Mwathani Ngai ari hamwe na andu ake. Aigera ngoro-ini riu no gwathika Ngai ari hamwe na andu ake. Tarora irathimo wone uria Ngai ekite wone Ngai ari hamwe na andu ake. Tarora irathimo wone uria Ngai ekite wone Ngai ari hamwe na andu ake. Mĩciĩ itũ Ngai nĩarathimĩte Ngai ari hamwe na andu ake. Wendo na gĩkeno itũũraga na ithuĩ Ngai ari hamwe na andu ake. Tarora irathimo wone uria Ngai ekite wone Ngai ari hamwe na andu ake. Tarora irathimo wone uria Ngai ekite wone Ngai ari hamwe na andu ake. Mawĩra ma moko nĩarathimĩte Ngai ari hamwe na andu ake. Makũmbĩ maitũ no kũihũrĩrĩra Ngai ari hamwe na andu ake. Tũhũne ngoro ona mĩĩrĩ itũ Ngai ari hamwe na andu ake. Tarora irathimo wone uria Ngai ekite wone Ngai ari hamwe na andu ake. Tarora irathimo wone uria Ngai ekite wone Ngai ari hamwe na andu ake. Ti-itherũ Jehova we wĩ hamwe na andũ aku Ngai wakwa mwega
na nikio mwathani witũ mwega nĩ tuonete ũkĩrathima andũ aku Jehova. Rĩrĩa tũragwĩtire Ngai wakwa mwega nĩ ũratũheire mbura mũthenya o ũcio Ngai ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, nĩ gũkorwo baba wĩ hamwe na ithuĩ mwathani, na nĩ wĩharĩirie Ngai wakwa mwega gũtũrathima Jehova. Kĩrĩa ũrenda Ngai wakwa mwega nĩ twĩtũme mwathani. Hawa mũthingu nĩ watwĩra wega mũno Ngai wakwa mwega, ndungata yaku ĩtie mũhothi Jehova, no ti kwĩ mũndũ wothe Ngai wakwa mwega, nĩ ũrĩa ngoro yake ĩkwenda Ngai wakwa mwega gũkũhe mwathani. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ mwere thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, nĩ tondũ ngoro citũ nĩ irenda gũkũhe ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ indo imwe iria Ngai wakwa mwega ũtũhete mwathani. To indo o ũguo tũgũkũhe Jehova, no watwĩtie thahabu Ngai wakwa mwega, watwĩtie ona silver ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ na bronze mwathani. Ngai wakwa mwega ndahoya ũteithie o ũmwe witũ baba kũmenya nĩ atĩa ũratwĩra Jehova. Ngai wakwa mwega ona twĩrire atĩrĩrĩ mwathani, o kĩrĩa twakũhe Jehova o kĩu Ngai wakwa kũringana na twakũhe mwathani wakwa mwega. Mwathani witũ mwega nawe nĩ woyaga ici Ngai wakwa mwega ũgaciongerera Ngai wakwa mwega, ũgacithukathuka ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ na ũgatũnengera Jehova. Tũteithie Ngai wakwa mwega kũmenya ũũ nĩ kuuga atĩa mwathani. Na rĩu Ngai wakwa mwega, kũrĩ o ũmwe waheana mwathani mwene hinya wothe, ndahoya ũtuĩke wa kwamũkĩra Jehova, na ũkĩamũkĩra kĩheo gĩkĩ kĩa ũmwe witũ mwathani witũ mwega, ndahoya ũtuĩke wa kũmũrathima Jehova. Ririkana mawĩra maitũ Ngai wakwa mwega, biacara na kũrĩa twandĩkĩtwo ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ baba, no ũtuĩke wa gũtũrathima nacio ici Ngai wakwa mwega. Nĩ tũkũhoya Ngai wakwa mwega ũtuĩke wa gũciamũra ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, ũcirathime Ngai wakwa mwega, na cikĩruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku mwathani wakwa mwega, ciĩke kũringana na ũrĩa we ũkwenda mwathani, naguo goci wothe baba ũgũcokerere wĩika, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai witũ mwega nĩ twakũhoya twĩtĩkĩtie, amen. Tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe ciugo cia goro mũno cia gũkwĩrutĩra ona kũruta Ngai ithe witũ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ngĩ nĩ waigire mwathani atĩ nyũmba yaku arĩa othe marĩmĩiyũragĩrĩria na indo njega, na nĩgetha ndĩkanatuĩke kĩgĩgĩ, atĩ nawe nĩ ũgacoka kũmarathima ona kũmaiyũrĩrĩria na kũmatuga thĩinĩ wa mĩciĩ yao mwathani. Ngai ithe witũ ona ũraiga twaruta nĩ ũrĩgĩa na gũtũra o hau Ngai ithe witũ he kĩrugo kĩu kĩrutĩtwo nĩ andũ aku, namo moko ma andũ acio magakorwo marĩ marathime. Nĩ twagũthaitha mũno mwathani ũtũhe ũmenyo atĩ gũkũrutĩra nĩkuo kwĩgĩra na ũtonga na kwĩgĩra na maũndũ mothe, tondũ we kiugo gĩaku no nginya kĩngĩkinyanĩra. Mwathani twakũnengera ngoro citũ na meciria maitũ nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩage na ũiyũrĩru wa indo, na nĩ tuonete mwathani ĩratho twĩrutĩire atĩ nyũmba ĩno yaku ĩgĩte na ũgarũrũku na Ngai ithe witũ ĩkahunjia ũhoro mwega, ĩkeheria rĩĩtwa rĩũru rĩa tene ĩkarehe ngoga njega mwathani witũ, na andũ aingĩ andũ a Ngai magatũrathimaga rĩrĩa maragweta na makaigua ndĩragwetwo handũ ha mathirĩ kana handũ ha maũndũ marĩa matarĩ mega magũtithia na kuota na marĩa mangĩ. Mwathani o ũguo tũtwarĩte ona rĩu no tũkwĩhokete atĩ mwathani nyũmba ĩno yaku ĩgũtũria ngumo njega, ona ĩcoka hota gũkinyĩra arĩa mena ũritũ na arĩa ndigwa ona ngoriai mwathani arĩa mabataire. Mwathani twagũthaitha ona rĩu mũthenya wa kiumia, mahinda macio tũgakorwo na iruta Ngai ũgatũhe ona ũgatũhe cia gũtigaria mwathani citũ, ona ningĩ ũtheremu waku wonekane. O toguo turĩirie mbura ya kĩrathimo tũrĩ ithuothe,
mwathani tũhe tũrĩ ithuothe no tũhe wendo wa gũkũrutĩra ũrĩa mũndũ atariĩ nawe Ngai ithe witũ uga hĩndĩ ciothe atĩ mũndũ arute na ngoro ekenete ithe witũ twagũthaitha ona kiumia gĩothe ũtũgitĩre ũtũrehere ũteithio kuma kũndũ gwaku gũtũũgĩru ona ũtũrĩithagie ũtukũ na mũthenya ona ningĩ ũtũũrie Ngai ithe witũ wega na ũtugi waku irũmanagĩrĩra na ithuĩ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa mũriũ na kĩa roho mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na kĩrotũũrania na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ũtugi watũkinya nĩtũgakenaga tũkĩgoca gatũrũme mĩaka karai thĩ thengiũ mũno nĩ ũrĩa matũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega rĩu rwĩmbo rũrĩa tũkũheo tũkũina kĩbungo kĩmwe mũndũ athiĩ he ngurubu yake na nĩgetha tuoyo ndagĩka ta 5 kana 10 cia kũrĩkanĩria nĩgetha tũrĩkie. Jesu we ũnyendete nĩngũrĩra harĩ we rĩrĩa mbara ĩnene nowe wa kũhonokia ithambarĩ-inĩ ciaku